Miario-inĩ yake gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩekĩrĩire mũno ũrĩmi akiuga atĩ kaunti ĩno ĩkoragwo ĩhokete ũrĩmi. Mwaka wa kĩgĩna wa 2019-2020 thirikari yake nĩĩigĩte kĩheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 89 cia gũteithĩrĩria harĩ kũhũra njeki rũhonge rwa ũrĩmi. Harĩ ũgima wa mwĩrĩ, thirikari ya Nyeri nĩĩigĩte kĩheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 780 cia kũrĩkĩrĩria mũtaratara wa UHC mwaka wa mbere ũrĩa ũrakorwo ũgĩthira mweri ũyũ wa Dithemba kuma mwaka mũhĩtũku. Percentage has dropped from 50% in financial year 2017-2018 to 47.8 in financial year 2018-2019. Harĩ maũndũ marĩa mararia na kũhinyĩrĩria kĩgĩna gĩa kaunti nĩ mĩcara, gavana Kahiga akiuga atĩ thirikari yake nĩyambĩkĩte mũtaratara wa aruti a wĩra gũthiĩ ritaya na njĩra ya kwĩyendera nĩguo kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga harĩ kũrĩha aruti a wĩra. We have initiated a program of early voluntary retirement to help rationalize our staff and shed off most of our inherited wage bill that was beyond our control and recruit new skills that match our needs. Ma-MCA bunge-inĩ ĩno nĩmonanirie kũiganĩra na marĩa thirikari ya kaunti ĩreka, uge wao ũrĩ ũyũ. Maũndũ marĩa hutia megiĩ ũrĩmi na ngiumĩte Kieni nĩagweta ũhoro wa ũrĩmi wa waru, auga nĩ gũgwakwo nyũmba cia kũiga waru kũrĩa Kieni East na Kieni West, na nĩgetha arĩmi a waru handũ ha kwendagia irio na bei ĩthĩ kana makoma makihinyĩrĩrĩkio nĩ brokers nĩ marihotaga kũiga irio ciao gwa kahinda karaihu, na maybe hĩndĩ ĩrĩa thoko yagira arĩ makoma makĩrutura indo cia igatuĩka cia kũgũrwo. Governor agwetete ũhoro wa garbage menace thĩinĩ wa kaunti itũ. Ũndũ ũcio nĩ issue ĩkoretwo ĩrĩ nene, na governor nĩakĩra emphasis nauga nĩ gũkwethwo mbeca na nĩaretha nginya partnership nĩgetha tũgĩe na waste management plant ĩngĩhota kũrora maũndũ maitũ ma garbage. Igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma riboti ya BBI, Speaker wa bunge ya Nyeri John Kagucia nĩaugire atĩ o ta bunge matigũtigwo na thutha kũheana mawoni mao wona riboti ĩno yarĩkĩrĩra. Very heated debate in the country, and as a county assembly we are not going to be left behind. We will be putting our voice very seriously, and we will ensure that we are actually at the center stage of influencing, participating, sensitization of our people of Nyeri County to ensure that our views and opinions are respected as a county assembly, and hence in time coming we will not be leaving this national discourse to the National Assembly and the Senate and the political parties in Nairobi, but we as a county assembly are also going to be very actively involved in this. Igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma BBI, Speaker wa bunge ya kaunti ya Nyeri John Kagucia nĩoigire atĩ o ta bunge matigũtigwo na thutha kũheana mawoni mao wona roboti ĩno ya makinyĩra. Thutha wa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga gũkorwo akĩarĩria ũtongoria hamwe na aikari a kaunti ya Nyeri cikaro-inĩ cia bunge ya kaunti ya Nyeri, rĩu cikaro cia bunge ĩno cigũthiũrũrũka nginyagia mweri wa kerĩ mwaka tũrorete. Ngĩribotera Kameme TV kuma cikaro cia bunge ya kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.